Freshia Muriuki nĩ mũikari itũra-inĩ rĩa Irori, Mathira kaunti ya Nyeri. Nawe hamwe na andũ angĩ mekinyĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, akiuga nĩ arakenera mweke ũyũ. Ndirĩ ndoya kura rĩngĩ, rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa mbere, nĩ ĩno, na nĩ ndĩrendaga kuoya kura mũno. Aruna ake nao makauga nĩ gũkoretwo na kwĩgucia, makĩongerera kuga atĩ andũ matikoretwo na mweke wa kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Mbeũ njĩthĩ matikoretwo rĩu na mawĩra, rĩu ingĩoya kura thure mũheshimiwa kana mũndũ ũrĩa ndĩrona nĩ akũruta wĩra rĩ, no ngene mũno tondũ nginya ithuĩ yuthi nĩ tũgũteithĩkĩra ho. Maita maingĩ nĩ andũ a IBC maroka some days na no keto mũthĩ, maybe I'm at work, maybe the next day ndikuo. Nĩ kĩbandĩ itararĩ, nĩko ndagĩire kĩbandĩ. Mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua akauga andũ aingĩ nĩ maraigua ta hatarĩ na bata wa gũthurana nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩtũrĩre, no akamoria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kuona noyo njĩra ĩrĩa mangĩhota gũcagũra atongoria arĩa o mangĩenda. Ndanjĩrĩria shughuli cia kwaria na andũ aitũ, anake na airĩtu mbeũ njĩthĩ arĩa mataikirie kura mwaka 2017, ngĩmoria maumĩre moe kura nĩgetha mabange rũciũ rwao na rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Kuma ũhoro ũyũ wanjĩrĩria kiumia kĩu kĩrahĩtũkire, andũ matiyandĩkithĩtie wega tondũ twĩna andũ manyihĩire 700 thĩinĩ wa Mathira rĩothe, na tũrenda twandĩkithie andũ makĩria ya 50,000. Na kwoguo nĩ ndoya jukumu ya kwaria na andũ akwa, na ũmũthĩ haha ndĩna anake na airĩtu makĩria 118 arĩa njũĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Juja, maabitha a komishoni ya ithurano arĩa marandĩkithia aikari nĩ manjĩtie kũhũrĩra aikari thimũ nĩguo metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Ciana nyingĩ iria irekire form 4 arĩa maroire ibandĩ, na tondũ nĩ njũĩ aciari rĩu nĩkĩo ndĩramahũrĩra thimũ na ngahũrĩra ciana nĩgetha moke moe tacio mwakĩona. Arĩa marekinyia kwĩyandĩkithia makauga mĩhang'o ya kũmakinyĩra nĩyo ĩtũmĩte maumĩre kwĩyandĩkithia. Kũhũrĩrwo thimũ ũmwe wa IBC ũyũ wetagwo Lucy aranjĩra tũke tuoye kura nĩguo mũndũ akĩhote gũthiĩ gũikia kura mwaka ũyũ ũkĩte. Nakuo Machakos maũndũ noguo mahuana, andũ anini makiumĩra kwĩyandĩkithia ta aikia erũ a kura, atongoria makĩmoria kwĩyumĩria nĩguo magĩe hinya wa gũthurana. Very low numbers since we began registration on Monday. Our expectation or our target per day is 5,000. We have not even reached 1,000. Kwa kura imekuwa very slow na especially hapa Machakos County. Kwa hivyo nawaambia tujaribu tujikakamue, tumobilize watu kutoka kwa ground waweze kuchukua kura. Kwĩyandĩkithia gũkũ gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na gũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 22. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.